Tauni ya Ormoran nimwe ya ceceni inya iria ciamũkagĩra ageni aingĩ o kiumia macemanĩtie mũthenya wa thoko ya mahiũ ĩrĩa ĩtabanagio wa kerĩ o kiumia. No mĩhang'o ya thoko ĩno nĩcokete thĩ ahũri biacara makiuga atĩ ũũ nĩ kumana na riũa inene rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ng'aragu ya mahiũ. Thaa ici thoko nĩcokete thĩ bei ya mbũri tondũ gũtirĩ na nyeki na maĩ marĩ o haraihu, koguo mbũri igakorwo nĩ hũthũ igakorwo itirĩ na mbeca. Maugĩte arĩithia aingĩ makoretwo makiumagaria mahiũ mao thoko-inĩ ĩno itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na hathara nene ya mahiũ macio gũkua kumanagia na ng'aragu. Watu wanatoroka wanakuwa sasa wanunuzi hawezi kuja kwa sababu hakuna mbuzi ya kutosha. Wakikuja wengi unaona mbuzi ni kidogo, sasa watakuja kubeba nini? Ndio unaona hapa zamani kulikuwa na wanunuzi wengi sana kwa soko. Sasa mbuzi ilikuwa inakuja wengi na wanunuzi ni wengi. Maugĩte kwaga gwa kũrĩithia na kũhwa kwa inyuĩro cia maĩ nĩ gũcũngĩrĩria ũritũ wa mahiũ mao ũthiĩ thĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma ona thogora wacio ũgwe. Mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa njũkĩirwo nĩ ngũthondeka ona 5,000, 2,000 kũringana na ũrĩa thoko ĩhana hĩndĩ ya gwĩkwega, no tarĩu ihinda rĩrĩ ona cia kũinũka ona kũgũra cumbĩ nĩ hinya tondũ nĩ kũũru mũno. Gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa mĩena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũrehagwo nĩ ũici wa mahiũ, na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũratũma mĩhang'o ya thoko ĩno ya mahiũ yage riri. Rĩu mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrenda thirikari ĩbange ũrĩa ĩngĩmagitĩra ta kũmenjera ithima na ndemu cia maĩ nĩguo gwĩthemana na ng'aragu. Ũngĩrora ningĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ombe na mbũri gũtirĩ na maĩ, ũrĩa thirikari ĩngĩhota kwenja ndemu kana gwĩka atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩteithia mũrĩmi. Andũ thaa ici mena mbembe nginya mĩgũnda maratara hathara bado nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩ rĩkuo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.